ngakora nikindira yirite ku gukoma na kwara hoka ndahora mathabu ti aramu timbaru jorokire gukumutha kuu gwakwa tene muno akihuraga mbia ndawa tinie kugurumuka na kurwo ni toro ati mathabu macio ni maku Ngai gukora gwo kuma githogoro gukinya haha niwe Ngai ona goko gwa gukinya goko gwa kuroka niwe Ngai kameme gaka ni kayo ka muingi gaka tiga kirumba ni gaku Ngai ati tohora mathabu macio ni maku Ngai nikazidisha nikagawa na Ngai ugatwira atiriri ati wewe muthoni ri wewe Dr. Kaswiti ri wewe team master ri ati wewe Stacy ri you as a person yes you can fall but you with God ungikoro wina Ngai yes ati Ngai angikoro shareholder ya muturire waku mugayane shares cia muturire waku na maundu maria mothe wikaga na migendere yaku na wira waku ta munengerete 90% shares yes otigwo na 10 niwe maitho niwe signatory niwe gukuigwira niwe gukuheta niwe gukwera roni oh my God tohora mathabu macio mothe tukona tutari nawe Ngai witu tutingitoria amen riu muthenya wa umuthi ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtorania tondũ mũtũrĩre ũyũ witũ tũtikoragwo twĩ niĩ tũtikoragwo twĩ shareholder tũtikoragwo twĩ kameme tũtikoragwo twĩ Dr. Kaswiti mũtũrĩre ũyũ witũ tũkoragwo twĩ me and God Dr. Kaswiti and God amen Gathemba haha na Ngai amen shares iria nyingĩ nĩ Ngai arabu Gathemba yes rĩu Gathemba agetĩka yes nĩ Stacy arabu nĩ Ngai Stacy nĩ motho nĩ Ngai motho ngĩmuona nĩ Ngai yes no wanyita now when you are the top shareholder yes you become the top signatory you can sign checks yes ona nĩũkũ ruta wiru yeah you can remote control wewe ndio kinara wewe ndio kinara ndio hiyo sasa kinara wetu wa kameme ndio wa muthoni wa Dr. Kaswiti wa team master yes is none other than the Almighty Father oh Almighty so God we know you as a person me as a person I can fall yes but God and Muthoni cannot fall I am sorry burudia Gaina kameme Gaina Dr. Kaswiti Gaina Gathemba Gaina Wanjiku wa Shushu yes matingigwa ona mungirurungana ona mungihuthira mbarathi na meshinga na nduthuki norogo noraguri na kiria giothe mungihuthira matingiharagana hallelujah in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen and amen and amen and from our mouth to you God's ears. Good morning, baby T. I can't preach. Yesterday I was dealing with the level and evangelists. Guy, how was your yesterday? Oh God, you guys. How guys did you sleep? First tell me how you slept. Good morning. Good morning, baby T. Hi Team Shanjamoka on Facebook. Hi guys, we forgot. Hi, Hi Team Silent Listener. Hi Diaspora. Hi 20014. Hi Gathemba. Hi what you come? Hi baby T. I am Mama Joro. I want Joro. Hi. Oh, come for your hugs and kisses. Oh my! Kaito ni mwega muno horo wanyu. Ya nyuto na kaoru. Ni munatindiria. Niye wa memede haha Ngai turatindira go hinya sorry wega muno. Oh, thank you wahienyo. Now you missed out Dina Dhuti. I was so Eri otheraga ndi itare kuo. Ira ndrenyire. Ndiriga kumona wasi ni cia Ngai. No kiro ndiracenjetie no shati. Nduti ene chokora twairwo rero. Awetio atiga wana Ngai Wanjiku wa Shushu ajandekeire nakwirire arajora you metumis ramwera tio go to hell and back nina ndronire ri go stick to jeans ndekire nayo video jacket mwega agerate ngokuonia marade magro screenshot. You guys are looking amazing. Thank you very much. Karibuni sana.
Tunakupenda sana. I love your new shoe. Yeah, thank you. It's from UK. Yeah, guys, you can show them my new shoe. Yeah, it's not the kawaida shoe. Yes. It's not your kawaida shoe. Yeah. It's not the local one. Yeah, it's not the local shoe. Yeah. Yes, and you're also looking very beautiful in a white jeans. Yeah? Donna Oreto, hello. I am asking you guys, hello. Are you guys ready for the show? No, you're very beautiful. I love the black outfit. You know, top. Thank. Ishinesia maju. Yeah. Uwa toki mura hamwe. Same time. Twini clacket. Karibu sana. Daddy record your daya. Yes. Na turahurukia our darling friend. Wow. My friend. Yes. Mwone wa Ngai. Haya. Mutitige kwegomera na muturire uyu. Hey. Haya jambe kogwa. Haya ena turamuthika. Haya turahanda ena turahanda mutharaba. Yes. Haya. Oguo. Muoyo ni wa Ngai. Muoyo ni wa Ngai. Tiga kwehura githuri. Oi. Muoyo akiuga atiriri. Tutingitindaga thaa kamwe angiweheria. Aca. Ateonaga thaa onaga sekondi. Itahitwo ena emoko-ini ma Ngai. Amen. Turamuhurukia kuria Othaya. Turanyitwo geni muno ni ACK ya Kagongo. Ngai amarathime muno. Reke ndimucokerie ngatho tondu no kureme andu othe. ACK Kagongo matongoretio ni vikoretagwo Margaret Thuku na Reverend retagwo Dickson Muriithi Gathenya. Ucio kwanza aranjirie wakinya uthamaki-ini waku ukandirikana. Ndi uthamaki-ini uyu heto ni Mugikuyu witu. Mugikuri uyu riu ni ndakuririkana ni ndakwira ni thengio. Reverend uyu ratuhunjiirie kuma kuria ACK St George's gukwagani Nairobi. Henry Mwangi arata othe aria maranyitarire family yo ya Fai ya Gitahi Bayo Mwai Bosito mwitaga wa Mahio Robin Abadea Gathito Jamaica Kenny wa Ngong'wa ate aroga magakagwa andu acio othe ki wholesale ni ndamucokeria ngatho Governor incoming ateraingira na kia DCP ureto Mugambi andu acio othe Mwangi wa Astro inyuothe no nimo ni kumugweta maritwo ni ndamucokeria ngatho on behalf of our darling friend mundu gwitwo Gitahi na tukera Ngai athi na mbere na kumuhe kihuruko gitathiraga na ari othe maragicakaya tukomera Ngai ekaga wendi wake riu ni tutikirite tukoiga ritwa ria Ngai rirogocwo na mukiamukire githikuma Nyeri Nyeri ni twaciamukira tukurite igutagwo guo na ni kwao tondu atia Nyeri Nyeri tigana shell tondu kwanza ni andu aku ni mari thina wa cina ca no yage guka wega mamukire ngeithi ni twaciamukira muno ndiratumirwo cia gicecenga no we na gacaikani anake Othaya manyihie gacohi kau no nginya manyihie na ndamera ndita sister yao bebe yao maranjira we murima niki uragetiga roraya murima wena ngoma nyingi muno no turawo na nginya wicu turawo na uguo matirakuregia riu tunyihie kanyamu kau ndaguthaitha please ndagagatuma muremwo ni gukira tene ndamutandukira tumwesimiwa twanyu tuothe munyihie kanyamu kau tondu gatiko mutwara wega gatiko mundu wega onaki kwaya ya St George's ni marainire Gitahi witu marari na uniform no magithaia ngirokeririe kuri ure maraina megabo St George's please ni moko dide improve anxiety matuka kuria karaiku mainire ku ni murageririe no githaia girani aigua na maitho make ure moina ni mutingirekarire wega koguo balance the aminocologist agamerire mai guku but they really tried wagithweri amukani balance we love you God ya shine wajarawe dikaino kete matha mathuri of course ndogiriza fare tondu na ndurage maranjira murai na wakarisi muhudumu ri marokire guikara nawe urahe irio kuu ni mutumia wake witagwo Sara ngwece kando taramenya kumire thutha nginya kuu niwe yo karisi muhudumu arendaga hihi mutumia mutumia ngeithi ata we
Ati kilomita officer. Thank you. Tulikuwa usalimia msalama na msalimia mlikuwa na yeye simsalimie. Turaire kanyamu kuria kwa mishe kivito kana danka wito na Sara wake thengio ni gututuga. Tiko ingi andu mathia magatuga. Na tondu danka ti mutuga ni. Yake ni twasiria nginya mathaa na mabugi. Ni. Koguo tugagikena twakenera Ngai. Hatha ici nyu ni mukireire. Ndio tu kireire wega wina kumba thabari ru maguthie gucoka mwekou. Na kamwe na itwa bururi ni warakirwa nduka ni acokete tamutigite na guku Norway. Ya mwisho kurora arari Norway. Ndamonaga hau uguo. Mena ma DVD. Akiuga ni athondekete poti nene muno ya thamaki. Na runa kira turaga video-ini yo ri ni ma DVD. Warora ma DVD ri ni aronekaga agiko munene aria na ihenya tukari. Gutukaga we hona ndari maundu maingi ari ona poti ondamiui ona keraigwereire hau hana thungu acio turi hau ri muratagu arithi tagitengeretie Irosh Ngai igwete Irosh Kangash amutengeretie arauga ati atwaragira macukuru ucuru na nduthi ugakinya wina rukungu ati kimugurira ngari tondu na idea ri arero atiriri andiki andu ari guo handu ha kurihaga nduthi tware curu andariga gwatiriri kothia we mukundure Ozabania. Ai, reja siasa. Ukora maundu tari wona we. Ni njikaritwo guo tukuri. Ai, ni ndari tokirori mwe. Haya. Baby T. Haya. Gatonye. Haya. Kameme. Turatongerio ria kama. Ngai. Turatongerio ko. Turatongerio ko social media. Na nie no kwa bora ndirabura kanyama kuri othaya. Turatongerio ni andu nginya riri. Ona ndari go mathikagiria kamemeri. Haya. Andu nginya matai na maritwa ma gikuyu-ini. Maragwa ate gikene gibanda na gikuhingwo. Gikene gibanda? Oh, haya. Ate muthoni ucio wa kirumba. Haya. Akanenda kunyithania bururi. Ngai. Gatonye ucio ndari undu aragia ndari undu mwega onaga. Jehova. Haya. Ndikate uri atiriri. Bara icire irauma ku. Haya. All of a sudden ri twari haha tukiaria horo wa karau nawe. Kidogo. Bara. Ndio ngwa atiriri. Ati wacha nikwambie. Mso huyo wa kirumba sijui mnamuita nini Mlima Queen. Atulie sana. Kama hata nyamaza tutamnyamazisha. Haya. Haya. Ndari watiriri. Bara iciri. All of a sudden from nowhere. Kifade. Inatoka kifada. Shemako. Riure. Dikorona sasa inone korona horo wari kiria nindi oikia ritho nindi tu mundu twako tugeragera gukurungurwa ro intelligence kwira wacha nikwambie watasimama na watasema gari irudi Masabani kwa barabara toka hivi watafanya riure nindiraiguite ndakinya rucine ngirwa ndeto icio no horo cio natiguo ramakia uhoro ramakia ni riri muthenya wa Monday na Tuesday. Actually Tuesday. Nigetha bare Kumerosh ira when I was busy burying my dear friend Gitahi. Yes. Some were very busy closing kifada. Yes. Na kifada kenge kihingo toto kihingore lodging anyway. Yeah, so it's neither here nor there. Na maundu matiganite. Yes. Maundu mothe ni karau. Ndeciro na Gatonya ni guito ikaria na Kameme bara ni karau ndio issue Made mlikuja hapa Kameme yes na mkaongea mambo nyingi ya karau Tuesday sasa mkaongea zaidi yes mkaenda mkatafuta watoto mkarekodi video mkakuja mkacheza hapa ati vitambulisho inanunuliwa na inachukuliwa kidole now this is the story yes tatuhe icio riu ni gutwarana aria mareho mahume riu besa reke ciumia na kecio mahune no wega yes ni ndirenda kwariria muthuri nyendete muno na ndimwendete muno na ngamuteya muno no ni ngumwariria muthi yes ni ngunda kwariria muthuri witagwo my uncle to no mugutubangiri bare eno irambera etwo anake tiothe maruaga anake okumenda gutuhikia yes monana ni mwega kimenda kana Gatonye ndikuringa muno kiunjega yes igabangwo atiriri ati ni turenda kuhurithania Gikuyu wakane mwaki akagwathire gwikurukio ugurukio tari ni thaia no the yes ndonire icio ni undu wa karau
Karao is a jackpot. Yes. He andu makampite kou matongoretio ni Mayanko na tata maracera nake ati maderiva giturwo kiu gia Karao ri tuge ona no makideriva ri ati ni makaheo deputy president wa Kenya next year. Kana ndwakana gukundi atia Rĩu rĩ raritohio nĩ njangiri ya maitho matune ĩwĩtwo Mbĩmbĩti na mĩthiga ĩno ĩngĩ ya Kameme na Kameme. Rĩu gũkwamba gũtuĩka atĩrĩrĩ atĩ ona mĩtambo ĩno ya Kameme rĩ atĩ ĩiyĩtwo nĩ Wangina. Nĩngwenda gũkũririkania Mayanko Wangina ũcio ũikaikagĩria kanua wakũrutire South Sudan arĩ kũ Saudi magĩoka gũkũ magĩkũhangĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa Gatũndũ nĩguo ũkĩgĩa igweta ũgĩoka ũkĩpeperuca bendera kĩgĩa bendera ũgĩka atĩa rũrĩrĩ rũkiuga we nĩwe njamba ya rũrĩrĩ ũgĩthugumĩra rũrĩrĩ rũrĩrĩ raugire we nĩ njamba ya rũrĩrĩ ũkĩrũthugumĩra gũtirĩ rumaga meri gũtirĩ atĩ nĩ inyuĩ mũkanderiva gĩtĩ gĩa Karau kĩngĩ ngaderivwo mũtigakorwo mwĩ hakuhĩ na arĩa magakorwo maderivĩte kũu kwĩna ma-PS makomete kũu magĩkĩra thitima na mabarabara na ndemu na mĩtĩ kwĩna mami mwega kwĩna andũ aingĩ mũno kwĩna itumbĩ kwĩna mũrigo kwĩna andũ aingĩ mũno maria makampite kou ate kuorio ri ate kite kiu kira David ni Mayanko ate na tata mwaganu governor wa kundu na kundu anga kampite kou renda kukwira atiriri riu mundu ikarera-ini yake ithu turuta potagoria tweru tugira ibande atumia ni metirwo na maingira maheo miti iri na moyo irore na ni video twari nayo na tiroja wathiete ku act na ciana cia cukuru hari anja aca Kameme gatiaragia matuhu na tutiaragiria uriri-ini aca na wanyita na riu kuu ni mucii utiga tondu wanyu mucii kuu ni mucii riu icio tingano cia marimo eo ti siasa riu ti rumena aca twari potagoria kuri no gutingituika ati Karao ituike ati ni jackpot ya andu eri it cannot be ni make kura ciao methe maturo mao ma deputy president na president ona mangikahota tutire na problem no ithu turipota maundu maria mekuo akorwo macini cia shane ikwamete tukauga ni ngomu akorwo Kenyatta gutire dawa tukauga akorwo mugithi ni waringa andu na guku barabara tukanirira akorwo tumia ni maumiririo maheo micere tukauga tiga kuuga Wangina neire mitambo ya Kameme ningiri muohei kana hingwo ithu twaragia oma wigiririki no shamba tutingiguoyohia riu ndeto cia kwira ati no twende kuruithio kwi mundu ungikaruithia ta Mayanko na ugite Raila ati ahurwo mbembe indanyititwo guku ni Paganitu na business community wa bururi wagete gugita thakame niki there are bigger issues but don't go for your interest. Stop witch hunting Mbĩmbĩti Kameme Uhuru Gatonye Gathende Gathemba Rani what. Stop that greediness. That is witch hunting. Na ndari na giteo kingi muno tondu nie ni ndurite ndite mundu no ru tondu we wikarite hau na nda yaku iteithagia we ona bendera yo ndigaguteithia ona yo deputy ndigaguteithia na ndikamuteithia tiga gutukanyanga ithu twahunjirie uria tuwi ni wanyita riu ni kahingo wapi Dulu wako wapi afunge ndomereri ne nginyu deputy president ako wapi wasubukie